Nĩgogona rĩa mahoya mao mwaka ma kaunti ya Nyeri maria matabanagio nĩ kanitha cia kĩiroho makirehe hamwe atongoria na ahunjia kanitha cia kĩiroho kaunti-inĩ ĩno. Ndereti ya ihunjio cia kũhĩngĩca mũingĩ nĩ yumĩrĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa mũgeni mũnene warĩo oima mũtumia wa mũnini wa president Pastor Dorcas Rigathi ũrĩa ũrĩtie ahunjia mahunjie na ũma ta ũrĩa mathĩtwo nĩ kiugo. Even when we go and we speak the word of healing, we don't heal anybody. What we do is to be an instrument that God will use to bring that resurrection power by the word, by the name of Jesus. You don't need to fear anything. All you need is to stand by the truth. All you need is to act in truth, in righteousness. Abunge arĩa megwĩkinyĩtie merĩte kanitha cia kĩroho meharĩrie tondũ kũrĩ ndereti erekeire bunge ya kũgathĩka mawatho ma ndini. We know there is something that is coming up in parliament where we are going to kind of regulate. Andũ nĩ maremwo nĩ kwĩbanga ma regulate kwoguo twathiĩ bunge nĩ tũkũthondeka ka bill ga kũma regulate nigetha ũgĩkaheo pulpit ri wakoragwo wĩ mũndũ mũrore wega ndio ka tũkũmetia nginya certificate cia psychiatry. Andũ arĩa maratũhunjĩria ri nĩ gĩthomo kĩrĩkũ marĩ nakĩo. Ũmũthĩ ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ri ndũkagĩra ũgetha mabati ũgakaga kliniki wambaga gũthiĩ thukuru ũgathomithio ndagĩtarĩ. Ũngĩenda gũtuĩka mũtungatĩri ri ũkagĩra nĩkĩ ũgetha tũmabati kana kahemo kanjia kũhunjĩria andũ utathomithĩtio. Ũguo no mwaka twetĩkĩre atĩ andũ arĩa marĩtũhunjagĩria nĩ andũ mathiĩte theology, nĩ andũ mathomithĩtio, nĩ andũ moĩ kũgitĩra mĩoyo ya andũ, nĩ andũ mara understand maũndũ ta ma mental health. Tondũ andũ amwe arĩa maramakora nĩ andũ arwaru kanitha-inĩ, nĩ andũ mena mental health issues, na magĩkorwo matirĩ na experience iyo matingĩhota kũguide andũ acio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo kanitha icio irorio ciandĩkithie kũgerera ciama kana ngwatanĩro ta cia kanitha wa Katoleki na wa Anglican nĩguo gũkũrana ngano na thawani. Tutirenda thirikari ĩtuĩke nĩyo ĩgũthondeka mawatho ma ũrĩa andũ makũhoya tondũ ũcio nĩ ũndũ tũngĩenda ũtigĩrwo kanitha guo mwenyewe. No ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ kũria kanitha onaguo wĩbange tondũ kwĩragwo ũngĩaga kwĩbanga nĩ kũbangwo. Tũngĩenda twĩtĩkĩrio the umbrella bodies iria irĩ kuo, nĩ tũrĩ na EAK, nĩ tũrĩ na APEC, nĩ tũrĩ na NCCK, nĩ ciĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere na kũregulate andũ na iheo magego tondũ rĩmwe no tuge umbrella body irĩ kuo no hamenyeka harĩ na mũndũ log gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmwĩka. Number 2, mũndũ angĩhia ũrĩa Bible ĩtuhunjagia gũtirĩ mũndũ ũngĩkuĩra ũrĩa ũngĩ mũtharaba, mũndũ ũcio nĩ ũyũ arĩ wiki ta individual. Ahunjia acio merĩtwo guo rĩrĩa ahunjia Thenge Mackenzie na Ezekiel Odor metereire kũhingũrĩrwo thitango ciĩgĩmainie kũraga imumu cia andũ na njĩra ya wĩtĩkio wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.